na rigia tukiario horo wigie selection ne turona nginya andu ingi a Jubilee ni amuci na rigi maybe hau ni uri tuthathaurira wega maundu macio tutinarikiria ha no riu Odinga roiga no tuthie bara ni tondu muroiga ati kiria gikwaririo no maundu ma IBC peke yake ni tukoretwo hingo ciothe twathurana ati Raila Odinga ni aroka akarehe thina na ni amenyerete ati hingo ciothe arehe thina kana memia ni ahinguragiro agatinirio mugateke muthu na ngwiciria no nginya twetikire na he hindi kinyaga ukauga ciaigana ni ciaigana ni ngwiciria no tugikorwo na mutugo ucio tukorwo ni president turaset in all future governments ugakorwo ati o hingo ciothe ona hindi ria Raila Odinga akehera ni ugakorwo na replacement yake o hingo ciothe mundu ria wa opposition acindo ni ariukaga akauga aca no nginya negene nginya mundinirie mugate koguo ngwiciria okorwo kwina thirikari ikunina maundu macio na thirikari itagiriirwo gwitikiria maundu ma handshake ni thirikari ino ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na no nginya tukorwo ati ni turekira stop haha ni undu hindi iria kwa korirwo na handshake 2018 nirio maundu maambiririe guthie downhill na mathire downhill so fast ukorwo ati bei ya mutu tiragurika maguta matiragurika gugikorwo riu ni gwekirwo nginya subsidies iria ciathire na mbere kuhati economy ni undu urakora nginya millers thaici no maretia mbeca ciao iria ati ni ciarihitwo ni thirikari iyo yekire atia yahitukire no menye thirikari ikorwo in perpetuity kuguo millers cio they have a right ya gwetia mbeca iria ciari ciriho na mbeca icio ni cieheretio cia subsidy koguo no nginya twetikire thaici na kindu giothe kiri thogora democracy iri thogora hindi ria gwekirwo githurano Raila Odinga ni athira igoti-ini ria Supreme Court akiregana na maundu macio sava iria endaga cihinguro cia hinguriro kou na makirora makiona gutire kindu no korwo ndanaiganira ri gukoragwo na chance kana opportunity ya kindu twitaga review no etie review on a specific thing in the Supreme Court koguo okorwo ni arenda review ya service ri no acietirie Supreme Court ini ni undu thaicio na thirikari ri uria waikareire giteta president ari president uria urahitukire Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo okorwo hena service ya kiendaga ri Muigai wa Kenyatta niwe ari president before William Samoei Ruto atekire over on after the swearing in kwa maundu ta mayere kututige kuhenania ta bururi ni undu president ria turaset ni njoru na democracy yothe ni ri cost unless riu turenda ukiuga atiriri democracy ni yakire mai ne kutugerie ki maundu mangi ni undu at the end of the day we have to move on Kenyans andu mareciria horo woria mekukoro na irio nyumba thaici thirikari ireciria uria tungicenjia economy tuthondeke na thaici ankoro mundu ni egwe kuga ati hingo ciothe nita mwana wa muima thwiti akarakara akambiriria kurira wamuhe agakira wa muima ringi akambiriria kurakara ango kwina mundu aratinda kimemamemia thirikari ri they have the powers they have the capacity no korone nginya the international community magiriro ma support undu uyu ni undu ariri ankoro US government nimekuga ati no mende kunyitirira mundu ta Raila Odinga nimekuria atiriri kwanyuri nimugayanaga thirikari gwacagurano the cost of democracy must be paid na andu ma Kenya ni maririe with the majority tugo majority have their way minority have their say minority ni maririe na magithikiririo na munene wa bururi ni onanitie goodwill ati ambiririe nginya guthiruka region icio ingi nginya andu makiambiriria kuga region iria cia muvoteire okago mahoya kou ati ni ekurutira andu othe a Kenya wira and that is what he must do ni uri president wa bururi koguo let the law take place thaici angikoro Raila Odinga ni ekwambiriria riu sogotha thirikari rire kuoerwo ikinya ni undu we cannot set this precedent kimana mwangi tukibirika concerning Raila Odinga nayo ni horwigie ciama cia kiuteti gukorwo ikigura ateti ta oguo ki hatharani ta madara ona wa mbere gwenda kwamba kuga atiriri ne hari handu hamwe itetikagira na thirikari ya Kenya Kwanza handshake is not such a bad thing by the way handshake in its innocence meaning ni tugeithanie na twirane reke bara ithire horohio right kugo ti undu moru
kugeithania na Odinga na gukimwira reke ndugwitũre na undu wa keri ndiĩtĩkanagia na Kenya Kwanza ati handshake yoka niguo Kenya yathũkire. No, records are there by the way. The second term ya President Kenyatta nĩ eka maũndũ maingĩ mũno as a president. In fact, akombire 4 trillion term ya kerĩ wika na Kenya Kwanza nĩ mahũthĩrire ũndũ ũcio campaign-inĩ kuonania ũrĩa mbeca icio nĩ kũiywo ciairwo na gũtirĩ ũndũ bũrũri wekire, which is a total lie. Tondũ kuma President William Ruto ya thirikari twĩna mĩeri ĩkirie gũthiĩ 7-8 kũngĩkorwo nĩ kũrĩ investigation yekagwo ya mbeca ciairwo nĩ ngĩanarĩka, mbeca ici twĩragwo anga ciarĩ iheanwo subsidy itiaheanirwo, maũndũ maya mothe mangĩrĩkĩte nĩ maũndũ tũngĩraigua me igoti-inĩ, ona nĩ tũngĩrĩ na snippets cia no warĩire kĩ gĩtagĩrĩirwo kũrĩo. Koguo reke tũtige gũthũkagĩrĩria. Wa kerĩ, Honorable nĩ wakiri nĩoĩ wega thikũ ici gũtikoragwo na leader of opposition, na in fact ati maugaga ati Odinga oka thirikari nĩ aimire thirikari opposition, which is a lie. Tondũ katiba nĩ yaninire maũndũ ma opposition na ĩkĩmatua o bunge wĩra wao nĩ ku oversight the executive. Angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mahĩtirie ti Raila Odinga na President Kenyatta, nĩ bunge ya 12 tondũ nĩyo yagĩrĩirwo ku oversight thirikari. Nĩyo yagĩrĩirwo kwĩra thirikari nĩ mwakomba mbia na tũtirĩ ũndũ tuona ũrĩa mweka nacio. Nĩ mwekĩra subsidy, fertilizer ndĩnakinyĩra andũ. Ciũria icio ciothe ciagĩrĩirwo kũũrio kuma kwĩ bunge tondũ ũcio nĩguo wĩra wa bunge. Bunge nĩ yathirire mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari, ĩgĩtuo mwena wa ingĩ na mwena wa arĩa anini. No the wĩra wao nĩ ku oversight kĩ. Koguo reke tũtigage gũtinda tũkĩhenia andũ na mĩario yagĩrĩire hingo twethaga kura, tondũ gwetha kura njĩra ĩmwe nĩ kũmenereria. Kĩhumo ũmũthĩ twĩ ndũgũ no tũngĩgwa tũngiuma kũndũ tũngĩthiĩ kĩharo gwetha kura, no ndĩrĩetha kaũndũ karĩa karĩgũthũkĩria rĩtwa tondũ andũ makũima kura most likely na nĩngwĩka atĩa. No kuma twacinda-rĩ, reke twarie ma. Subsidies were very important. Thĩna ũrĩa warĩho nĩ atĩ itiamanĩnjirwo wega. William Ruto as a president nĩ augire ndangĩhota subsidy tondũ ti sustainable na itiĩteithia bũrũri. Na no wega tondũ thirikari ĩmĩkĩre yayo ya maũndũ. No reke tũtigage gwĩka atĩa kũhĩtithia mũingĩ. Wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ America, ithuĩ twĩ Kenya. Mathĩna maitũ ta Kenya timo mathĩna marĩa andũ a America menamo. Na nĩ njugaga gwĩciria Raila Odinga nĩwe thĩna, na atĩ Raila Odinga rĩrĩa akehera siasa thĩna ũyũ nĩ ũgathira. I think it is being unnecessary optimistic. Tondũ thĩna wa Raila Odinga nĩ thĩna ũratwarĩria twĩ ta bũrũri wa gũtũria kĩũria kana nĩ twagĩrĩirwo gũthondeka our constitution especially on electioneering, tuone kana nĩ harĩ ũndũ tũngĩka twĩ ta bũrũri tondũ tũtirĩ tũrakũra. Wa mbere ũmenye harĩ aikia kura hakuhĩ milioni gĩbaũ, milioni 7 nĩ maregire kumĩra, milioni 7 makĩhe Raila Odinga, milioni 7 makĩhe William Ruto. Nĩ kũrĩ andũ magiuaga and rightly so atĩ William Ruto is a president of the minority. Milioni 14 itiarĩ mwena wake tondũ milioni 7 itiarĩ mwena wa mũndũ na milioni 7 itiarĩ mwena wao. Na rĩu bũrũri wanakinya handũ ta hau ũcoke ũgĩe mũndũ hana Raila Odinga-rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata ti kuoya hiũ na kwĩgũtha gĩthũri na kuga nĩ kũrĩ watho tume tukahũre mũthuri ũyũ, nĩ kwĩũria thĩna ũrĩa ũkoragwo na mũthuri ũyũ-rĩ tũngĩweheria atĩa ta bũrũri. Na tũngĩthiĩ kũrora ũndũ ũyũ ũguo, andũ aya 8 nĩ very important opportunity Kenya ta bũrũri ya gũikara thĩ na gũtũthondekera an electioneering period ĩrĩtigagĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gitũ kĩarĩka-rĩ, ona ũrĩa wacindwo na kura 200,000-rĩ nĩ aigua nĩ eka atĩa, nĩ aiganĩra. Tondũ nĩ tuonete kuma kĩhumo atĩ mũndũ ũrĩa wacindwo abataraga ngeithi akagaĩrwo kanini bũrũri ũkagĩa thayũ. Then no tũũrie atĩrĩrĩ, is it a formula twagĩrĩirwo kũriga rais, right? Tũgathiĩ gĩthurano nĩguo tũkĩgĩe na ũrĩa ũgĩtuĩka president, tũgakĩũria tũrĩ tondũ twaga kũmũikia handũ ya ngũĩ-rĩ na ngũĩ cio kaithagia-rĩ.
Kugo tuna two opportunity, tuna two choices. One, ni tuge turirwaga na mundu uyu tugathukangia indo no ngo ni mieri 6 twakahorera ithuĩ tugatha bũrũri tondũ nĩ ithuĩ twĩkire atĩa tuhotire. Kana hihi nĩ tũgũthondeka watho mundu uyu nahotwo tukamũiga handũ nĩguo nake akaigua nĩ iganĩire bũrũri ũgeka atĩa ũkahota gũthiĩ na mbere nginya harĩa tũgakinya handũ institutions ikũre na bũrũri ũkũre atĩ wahotwo nĩ ũretĩkĩra nĩ wahotwo na bũrũri ũgathiĩ na mbere. Ona America ndĩanjia haha ĩna history ya makĩria ma mĩaka 200 yana tu kũranwo kwanagĩa nginya na mbara gatagatĩ wa bũrũri nginya ũkenda gwatũkana nginya rĩu ũgĩkinya harĩa wĩkĩte atĩa ũkinyĩte. Mwes ndenda ngona ucoke nigetha ugwete kaundu hau na ukigwete ri kureka na ndenda ithatũ ndenda gukuhe maundu ma Kirinya gutiri ureka koguo ri kureka Mũgĩkũyũ muno tari gukoretwo akiregana na ngeithi cia thayo kana handshake andu aya angi ni iguite makiambia kuga aca ni kwario ona timu iria mwathura radio na ma headliners actually makoretwo makiotikwa na handshake no Mũgĩkũyũ ria akoroka indo ciake ni cirathukanga uru akinya taugire kire gatumire ngeithi cigie ho ni kuona andu ake nio maranyamarika we no eyumie nauge gwakwa mutigakinya no akiona Wanjikũ no guthi na mbere na guthinika ukacira kau ukugite no tugerere tugeretie gukagira no tukona mundu wa nyumba nowe urathie na mbere na kunyamarika then tugakiuria twihore githuri kana tugere tugina thau bũrũri uthi na mbere mbere nyambe hena kindu kia bata muno auga ati thina uyu ti Raila Odinga na nikio ndauga tutingĩtĩkĩra go set precedent ati mundu ahoto okorwo democratic process niyo tuguthurana the system niyo tukwenda tuthi na mbere nayo tutingĩtĩkĩra ati hingo ciothe o mundu ahoto ni ariukaga akanegena akagairo thirikari na njuge handshake in simple terms ni kugeithania no ni turamenya kana ni tumenyaga politically ti kugeithania na mugatigana hau na kuiguanira kana kuga ati riu nie ni ndetĩkĩra ti kumaanisha ati no nginya wingire thirikari-ini na ndirikanie eroreri na ithuĩ twĩ ahati hindi iria gwakorirwo na handshake ya 2018 bei ya mutu yambatira gutire undu Raila Odinga augire thirikari igithuka gutire undu Raila Odinga augire koguo nie ni ndiuragia na ni njuragia andu ni undu kwi maundu monekaga no mia nionaga ino ni black ino ni white kwi maundu monekaga hindi iyo ri Raila Odinga aregire kunegena niki hindi iyo ri aregire kuria thirikari iria yari ho egwithie bei ya mutu niki aregire kuria thirikari iria yari ho bei ya maguta irambatira niki koguo riku tutigage kuhenania tugage ati kwina mundu urarwirira a Kenya na nie ni ndiretikira ati nginya thaici thogora wa mutu uri iguru ni undu thaici mundu ekirinyaga mundu egithumo ni araigua thina ucio kana ruo ruu rwa mutu iguru koguo tutirarega maundu macio no turoria atiri mundu aretu ati ni arenda kururira Kenya is it genuine na hindio hingo ciothe icio gukoretwo ati agoka akaingirira murango wa thutha thirikari-ini ri maregire kana aregire kuhakikisha ati maiguana ni marekira system iria gukorwo ikinina mathina macio maria atindaga akirehe hingo ciothe githurano gieko niki koguo tuge ni opportunism na twĩtĩkĩre ati mundu ararora self interest ciake na ni maramenya munene wa bũrũri ni muhatike ni undu at the end of the day the president is the one who is liable the buck stops with him ni ndĩrenda tũgĩthiĩ na mbere muno ni ndona no ende gucokia kaundu no mahinda matige twĩtĩkĩria gacarĩ tũrĩkĩrĩria njuge ni ukugite ni ukuria maundu ma Kirinyaga gutire na uru na no kwega na ndinambĩrĩria ũguo ati ni undu kwina maundu maingi marathie na mbere no siasa-ini no nginya uthondeke space yaku kana nafasi yaku na hindi ria CS Kuria arokite Kirinyaga kuria Sunday haria Kagio turaheaga akuru kindu 2,000 mirengeti na irio cia kuria ni ndiramwirire kwina thina wa thogora wa macadamia ni undu arimi aitu maraguriirwo na ciringi kibao na thaici ni ndirakena ni ndirona ni arehiririe export ban iria irariho ni undu ni urakoraga ati arimi matingi export directly no nginya mangirambire gwika processing no wakora ni andu a few people nimo mareka processing iyo kwa maga take advantage ni urumena control na njuge arimi ma Kirinyaga ni turamatetera urimi wa kahua urimi wa macani
na bursary ningukorwo ngiheana in the next 2 weeks ninguhe around 500 orphans kana ciana iria itari na ciari na ciana cina mawathe Kirinyaga County 500 ceki cia atumia thaa ici nindiramurehera kuria bunge ndina bill tureta healthcare amendment bill iria turauga ati mundu athie thibitari ambe arigito arafu twariririe mbeca thutha-ini koguo moyo wa mundu nigo turauga niguo wena bata na family iria cigotigo ni andu ao mundu ndagakorwo ati thibitari nira giririria mahurukie mundu wao ni undu kwina bill turauga thibitari ni other creditor ona muno mathie kana mafollow due process mathie metie mbeca iria ingikorwo itigarite tukorwo na policy framework around that ketha andu matiga take advantage ko maundu macio ikaria Kirinyaga turamurutira wira na nie kiria ngumuria munjige mahoya-ini getha ngimutongoria ngatongorio ni Ngai. Thank you. Kimarito tia kiinuka tutirihe tuhoere thayo bururi na to wish andu aya macagurwo maige bururi mbere meherie unene wa mundu mone bururi no abata kuri mundu na ningi macoke matuthondekere framework igutuma tutige kore haria turi miaka yukite. Yes. Thank you. No wega muno makeria ingithi na mbere no ifoka nguhuru na ni ndu tukamite-ini tena na ruto weko di whipping yo ngojiri ge kuga ni mugubatara mureho muri gano cia mwanya nitugucira na ici ndeto cia kirima tuti compromise aga hindi ria ikwario na ti Kenya Kwanza kana Azimio na koguo nikio igwaga ndi very passionate ni ingiredi andu a Kenya Kwanza mathure Mugikuyu andu Azimio maikie Mugikuyu hau no ni ndeto tuguthi na mbere na kwaria na tungigathia handu tukirio nganya we no ngamba gwita thank you no wega muno makiria tugithi na mbere na gugicira tutietiriha kana tutingirikia mothe ni tondu maundu ni maingi matakire maringirie nonsense mwere wang'ethe njekera munengereria moyaro na nigetha tutereve thiini wa ikereka riri ringi no kanya gukuhe mbeca 300 kwitukira 570 3131 ugereka kiugo jaza ri onawe ota mundu ucio wa kuria huruma wa ukuru ni ukwihotanira 300 570 3131 wadega kiugo jaza uhotane ciringi 300 twambe